Utanatonya nyumba. Wambe uheane nyamu itagwo deposit. Na he maheanaga ringi ya mweri umwe. Iyo ni nyumba residential. Okorwo ni nyumba commercial ni kuma mieri 3 nginyagia mieri 6 kana mwaka kuringana na mukuiguana na mwene nyumba. Uguo niguo guthiaga. Unfortunately andu megwitwo landlords ni matekire advantage kuri tenants akomborithio ati nie ngithama ndoka gwitia deposit iria ndaigireire na nyambe njire muthikiriria deposit kuringana na watho kira gitumaga uko kwina deposit ni undu wa ungiremwo ni kuriha nyumba iyo either ni ya commercial kana hihi ni ya gukomborithio ni ya guikara ungiremwo ni kuriha mbeca icio no ikurugamirire riria hihi wina utingiaru wa kimbeca kana riria uharite makihinganiki haya okorwo ni biashara ri kira gitumaga mundu aheo urihe deposit hihi ya mieri 6 ri tugithoma horo wa biashara henya mwitagwo grace period ungihingura biashara umuthi ndigakuhe baita rucio riu nigetha handu ha muthumbu na mugukomborithia ri nikio rihaga mieri 6 in advance nginya haria biashara ikerugamia na ihande ihote gukuhe baita au ni twanyita yes riu watho ri ni urakoretwo we very lenient kuri andu megwitwo tenants ati wona ndathama thiini wa nyumba ri mugomborithia ni wega anengere deposit yes in this sense eke nyumba yake evaluation anengerete ina gacu ikeho yari na dirisha eho murango wiho kana murango wiho wiho angikorwo hena damages cihanikite thiini wa nyumba iyo eke mathabu ringi okorwo ringi ni damages ta ringi cia murango ni unikite handu nie mwenyewe ni as a tenant fataire jethe fundi oke athondeke ndihe nigetha mugomborithia anengere my deposit iyo a full amount however most of landlords magituika kichwa gumu not most all of them akirora kwa igundorete dikide landlord nikire wathia atiriri wona wathie gwitia mbeca ciaku ri wi tenant kuri mundu gwitwo landlord ri agakwira hihi yona nyumba iyo rangi ni uthukitie urari na ciana icorete to mundu ku ruthingo-ini ndirabatara kwakithia rangi tairo angadini kiwikanite na cio ni kanyitia ngando maifo cia kioro cia ngano athukirie of which ucio ti uhoro wa ma no akorwo ni uhoro wa ma ringi ruthingo ciana na ithukitie however angikorwo ndae kuhete deposit ya ciringi 20,000 ri kana ciringi 10,000 ri kwakithia rangi ri bacokagia 3,000 ciringi 1,000 kana ciringi 100 kana ciringi 3,000 kana 800 koguo nganga nie ndita tenant yes ikithie ndithondekere damages yes koguo mukombori niguo kubatara matiendaga nigetha akova quote nigetha akwire atiriri nie ri ni ndi mundu ndakoragwo hete contract eke innovation ya nyumba ciakwa so finally ukaenda buko no ate pesa ki pesa ciaku nie ndi victim by the way kuingi muno muno tumia we ni uyu no landlord uyu riu kwanja kuria dupes riu ni kurakihitukia na kaboy arahingiire thiini wa mutarata wa igoti guko Kenya ri kwi magoti kuma igoti ritagwo ria small claim courts riu niro igoti riria inini muno na kiwatho ndimuthomithie kaundu kangi haha mundu wothe angikorwo ena thiri waku kuringana na gatiba ya bururi thiri wathi wa ciringi 500,000 ati pesa cigana they were 500 they were ciringi 500,000 ona 1,000 kuma 500,000 up to 0 shillings overtire umutware thiini wa igoti ritagwo ria small claim tukura courts toka turikie wira wa mutwara thiini wa igoti ukue maratathi
mathiri ucio enaguo waku Sinaguo ni muri. okone sales mwekete no nginya kuya maratathi macio utware igoti-ini uthio file cira ucio waku ni abataire akurihe ethi wa nduku 60 Mieri 3 ni mingi. icio ni mieri iri 60 days, yes. Ni 90, yes. abataire akurihe mundu agikorwo na thiri waku wa ciringi kuma ciringi ngiri magana matano guthie na iguru ire umutware igoti-ini ria high court Tutire na place. No, igoti ria magistrate. Ketu concentrate na isi nini? Igoti ria magistrate. Tutire na isi nyingi. Tutigije na cio ciringi kuma ciringi milioni 20 guthie na iguru umutware igoti-ini ria high court. Haya tucoke thĩ rĩu tucoke harĩ landlord rĩu nĩ landlord wa gũthitanga most of the landlords of course nĩ thirĩ wa ciringi 15,000 ciringi 8,000 ngiri 5 ngiri kĩbaũ ũguo rĩ nĩ kũmũtwara small claim court small claim court nĩguo batiĩ ũmũtware ũkuĩte nyamũ ĩtagwo agreement ĩrĩa twarĩ nayo ĩrĩa mwandĩkanĩire ĩrĩa mũndũ aheo akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo wĩ nayo twateire iyo no nginya ukorwo nayo tondu ndungithi igoti-ini kwaria na kanua utaria mukomborithia waragio na wĩira icagi tutikona mukomborithia kama wanyina wa njenga documented andu aria uwi utangĩinga no anyita rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ angĩkorwo hena landlord wara gũtunya mbeca na the most important thing kaũndũ ka bata mũno nĩ thirĩ wa mĩaka 12 still active Dina landlord haya Zimmerman Kanope thutha wa kiria cokanĩrĩria maratathi mau mothe meku ino family nĩ twatonga rĩu maratathi macio mothe ikano ndirathama utarathamĩra gĩthore-inĩ nĩcio waikaraga harĩa harĩa ndakurio nĩ nderete ndakurira nĩ nyuĩte cai wa mwana ũyũ nĩ ndĩmwĩraga mũtikarie mbere ya andũ anene rĩu active for 12 good years angĩkorwo he mũndũ wĩna thirĩ waku kondo nĩ kũrahora yorondo nĩ aragũithia show ceceni nĩ ragwa nĩ kwenda tũthiĩ gwa small court thitanga angĩkorwo hena mũndũ wĩna thirĩ waku wa thĩ wa ciringi 500 na especially mũndũ ũgwĩtwo landlord mũtware ũmũtware goti rĩu nĩ rĩgũkorwo na macira maingĩ mũno claim courts haya Nairobi rĩ harĩa handũ hegwĩtwo nona harĩa hegwĩtwo City Hall ĩkoragwo hau anyita City Hall rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice nĩ arathire magoti mothe marĩa major thĩinĩ wa Kenya handũ hothe hena igoti rĩa magistrate hakoragwo na igoti rĩa small good claim nigetha landlord ugithama ang'athangathie na mbeca ciaku mbio tena sana na njĩria andũ aitũ to nĩ njũĩ nĩ manjiguaga na nĩ ngũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ kũmerĩra atĩrĩrĩ mwacimi wa ndĩmere ũndũ wa bata mũno na ngwenda meke nyamũ ĩgwĩtwo agreement ndũgacoke ũte ĩrĩa ũneagwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩkaroragwo wega ta iria rĩ riko ta kĩbandĩ sauga thuri wanyita rĩu wĩke mathabu maku okorwo tũraigia document icio rũciũ cirokie kwa mũndũ ũgwĩtwo jaji however kũregister cira ũcio nĩ ũrĩhagio kanyamũ kanini tũtigana na horo titũ no aikorwo nĩ mĩaka 10 rĩ kaba njoke mũndũ ĩtoro nĩ ũkũbatarania rĩu ũkĩrĩhe ciringi ngiri ciringi 1,000 tu icio nĩ wakũngĩkĩaga angĩkorwo kũruta rĩu kuma ndarĩhaga 1,500 macio citiagĩthiĩ akĩrĩ mĩaka 10 o mwaka nĩ ngiri o mweri rĩu tarĩ rwo rĩu acha kana nĩ nakũngaga tio mweri ndũkũrĩhwo damages ya mĩeri icio ĩkarĩte na mbeca ciaku one a very good question nĩ kĩũria kĩega mũno woria watho ugĩte ũũ ningĩ mwathi igoti-inĩ rĩ of course twambagia na nyamũ ĩtagwo hearing after hearing nĩ nyamũ ĩtagwo no twambagia na gũfile you file the case then andũ magasavwo you serve the both parties ugasavwo na landlord agasavwo nĩ wakiri wanyu then from there mũgathiĩ hearing nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu cross examination ndikanjwo nĩ mwene ndũ ũhoro ũcio nĩ wama nĩ tũiguaga wakiri akiuga no kũringana ũcio nĩ kũũrio ciũria kũringana na thitango ĩyo rĩ then kuma hau rĩ
tugathi nyamu itagwo judgment tauma judgment tuthia nyamu itagwo execution uguo ni kuga atiriri cira na watuika atiriri Ndereti ugwitwo Njomo ni nginya acokerie mundu ugwitwo Joy mbeca ciake deposit haya iyo niyo judgment execution ni koragwo hano ni gwethiaga nayo Njomo akera igoti Joy he mundu murwaru guku ni Njomo tata ngimaja arwarire mweshimiwa ni kaumeja kamundu kau ni utunina a very important point had yes usure kiambe ume gondo ni mundu ne therwo handu kaya gatumia gakiria na to kliniki gakuongithiria ciana gai execution ni thiaga atiriri Joy verdict kana judge oiga ucokerio mbeca ciaku ni mundu ugwitwo Njomo ciringi 10,000 no Njomo akera igoti atiriri na ringi gathwo within 10 days akorwa kurihite mbeca icio yes okora na korwa kurihite ri Njomo no wera igoti Joy ri ndari na mbeca in terms of cash Joy uyu landlord wako o ru Njomo ndari na acha we no utari in cash cia kumucokeria okay akauga atiriri ni heo hinya na igoti riri thie repossess ngari iria yake nie Joy ngari ya Ndereti riu tenant ruo ngari yako we na Ndereti haha no ni Njomo uma Njomo no tenant Njomo no Ndereti o ngari yakwa ini Njomo ni tenant niwe guthitangite we niwe landlord yes na no waga mbeca in terms of Ndereti ama matigukihara muno anyita igoti ukarira atiriri tondu mundu gwitwo Joy niaga mbeca cia kuriha Njomo Njomo akahoya igoti rimwitikirie athi aripossess ngari kana aripossess anything mutumia dage mutumia ndoyagwo kagunda mugunda kana anything tangible ikiuma mbeca ya ci endie na no ngari iyo amiedia yaku amiedia ciringi 20 toni cio arabatara kalita sairoko ni auction niguo hetagwo haya no hakinya handu ndiramuthomithia watho muthi hanini munyite no hakinya handu mundu ugwitwo Joy ndari nginya ngari ndari nginya mugunda ungituika repossess Ndereti ucio ni muthini watho ni witikiritie nie Njomo acoke igoti-ini auge wohwo kanyamu karia gakira na no wohwo mieri igana mieri igana ithandatu 6 months ini ndu serious atia ikoke kurehaga pale andu ni mekuohwo ucio wazima niguo hithi haya guthiaga uu na tondu riu nduohetwo ni tondu wa nyamu itagwo criminal case yaku ni civil case Njomo tondu niwe wakuohithia nake thirikari no irimwitagia ciringi 3,000 ayai ekari tukoma cia kundera irio kule zero exactly cio ucio kiriwa kiria ati haya within those 6 months tuge andonye ni maremwo kuriha thiri ucio ni mageria gwetha mbeca ni waremwo but 6 months ni ciathira no imajera Njomo ndatiganite nawe watho ni umuhete again up 12 good ikarage gwake ajikagira kanyamu weke atia process ukagira kai ucio niguo witagwo ki watho tirowe tondu riu watho ucio wa tenant na kiri ni the same riu ukuhuthika na watho wa thiri ungikorwo wina thiri wa mundu because riu Ndereti na thiri wake ena thiri wake ani mamenyete uguo Ndereti maya niguo mutaratara tuguthira Ndereti kijana makombaga riu Ndereti ndimahe warning another point Njomo yakugwetete nimekire hau riu these 12 months angikorwo Ndereti ana thiri waku wa ciringi 10,000 na ringi akuriha after 10 years ndekuriha ciringi 10,000 akuriha cigana ni ciko gain interest ya 10% aho ni hoturuga tugire indo iriko o mwaka 10% ya 10,000 niki etigiri ti nyingi ndejinge nyinge mwaka 12 years akiri 10,000 no
no ukora kali ukari kwa rushi ngiri ke 20k ndiko gwe ni todo ukora kali ndaumire 2017 cene ngiri thano yes ndari hagiri mona ndari hagiri mwe igicoka ngithamira maziwa sura dori ni ahuruki ona ngikoro wahurukite mutumia yake mutumia next of kin mutumia ida ciake ikiri ho most of the landlords makorogo maregister nyumba ciao nyumba ngaki yo as a company ndikimia kambuni iriko kambuni yo mwenda kiuria ogwethe mukwenda taru koraga riri gicagi-ini nikio tumeiguagira tha marandrodi a gicagi turoka ari mundu aritaire akatunyumba twake twagikomio handu ariku handu hau kuona deposit ugithie kumwitia ri uramukororo hau nake uritwo ni hinya wakigira na toto no tondeaga so ndu githomo ki haha wathitanga huruke joy na njomo yes githomo ki haha all landlords mbeca cia deposit cia mundu uria ukomborithĩtie nyumba ti mbeca ciaku ole kina kigo kira tiziaku ti mbeca ciaku sana cikaraga hau in case we mundu uria ukomborithĩtie muikaraga guku ugondo mukirumaga ikaragira gitiugo ikaraga mukiro wa guku rogieto muikare upright tie guthaka na indo irahe mugeni nginya time njega yaku asanigo thank you muno mugeni twakira muno mathaa maitu ri gwithagithia andu eri geithia andu eri geithia soroge ngani thank you muno by the way the fundamental issue is here oguo toiga landlords mbeca cia deposit ciaku ti mbeca ciaku cia mundu ucio umugeire in case Gordon ni uria kiure kiu Gordon ni uria kiriko agent akoragwo ahetwo nyumba ni mundu gwitwo landlords riu we uguthitanga ri urathitanga agency iyo nyenye nyumba iyo toni landlord wa kiu ni kiure kihuthu muno kiu ni giacoka dai tondu ti andu ingi mataukagirwo kana mamenyaga ati uhoro wa mawatho ma landlord na tenant ona ni ekire ko makadaigua ati ni ingi atwarire fundi wakwa ku ndĩ yakire nyumba iyo na gutiri kiru ndaititie tigoroko ndahitukite nayo atiri mwe na ndagicoka ngagia ndiganirwo ni savi kuri ndacerete ndona atumia cicio ukahingura murango na thiini akanyiraga riu ri kirikiriria ri twikidio mutikale ko hostaga hari gitondu inywe ucio ikaragwo Jomo na Gordon no ni ndiraturia ni Jomo na Gordon maratindaya ri guceru ni makinyita yes andu za teacher ni twika summary ya maundu ora kundi kwa yesu ni tugute summary mwalimu mwegane ka summary okay muhujia the same ni ka summary ya uhoro wi haha ati mundu gwitwo tenant kana mukombori wa nyumba riu ni uhetwo hinya ni watho no thitange mundu gwitwo mukomborithia landlord agrema kana agra ukuriha kana ukunengera deposit yaku undu ucio ungi wa bata muno kumenya urabatara o ciringi 1000 kwanda ciro cio thiini wa igoti shesheni hakuhe nawe.